Riria arutwo na aciari amwe mari mihango-ini ya muthia ya kurekereria meharĩrĩria ma kwambĩrĩria mathomo ma secondary kuri angĩ ao mari o mĩciĩ-inĩ yao methikĩire. Uge wa thirikari wa kwenda arutwo othe aria marekire kigeranio gĩa KCPE maingire secondary nduroneka ta ũgũcenjia mĩikarĩre yao ya maũndũ. Kuri arutwo amwe mĩrigo ĩmaritũhĩire ona makĩria. Kwa mũhiano mũrutwo ũyũ arauga arĩ tamu ya kerĩ anyitirwo kĩa hinya na akĩohanda na agĩka kigeranio gĩa KCPE nĩguo akuhĩrĩirie kũheo mwana. But nikavumilia, and when the third day came I did well. No subject iria ingĩ ciothe anyitirie iria kire ena kahinya, no muthenya wa kerĩ nĩguo wamũgũithirie tondũ ekire na ruo rwa abdomen. Na ririkana mwana ũyũ acokire kũheo mwana wiki igĩrĩ thutha wa kĩgeranio, koguo mwana arĩ due. So as we were waiting for the results zikatokea and I got 376. Aikaraga na ithe ũrĩa ũrutaga wĩra wa cibarua na arutwo arĩa angĩ makĩharĩrĩria we ndarĩ na ũndũ ũngĩ angĩka o tiga gũikara na mwana wake. Na ndangĩhota kũrera, already nĩ marĩte thĩna wa kũigana na baba wao na ciana ciao. Rĩu ithe kũrera atĩa mwana ũngĩ nake kũrera mwana atĩa. On my part naumia, najiuliza mbona mimi ndo inanitendekea hivi, na naona au wanaweza soma waniache ka sitapata school fees. Gũtirĩ mbeca cia kũmwĩkĩra shopping, rĩu at least kwĩna mũndũ wa gũtigwo na mwana wake na mũirĩtu tayari gũthiĩ cukuru, no gũtirĩ mbeca cia gũthomithia mwana ũyũ. Ateithĩrĩirio nĩ andũ a wendi mwega kuma agĩe mwana, no ũcio ti mũiganu na kĩeha gĩake nĩ kuona kĩroto gĩake gĩa gwatuĩka ndagĩtarĩ kĩahota gũthinĩkana. Nĩ twathire tũkĩona principal na agĩkĩrwo mwana nĩ aroka na nĩmo maũndũ marĩa agereire amũhe ihinda hanini nĩgetha ahote gũkĩripoti. James Mwangi kuma Kinangofu aratanya nĩ agũteithĩka kũingĩra form 1 thutha wa andũ a itũũra rĩa gũtabania igongona rĩa kũngania mbeca cia kũmũrĩhĩra bithi. Ona korwo nĩ mwana ũrarĩ na handũ angĩteithio mũno makĩria nĩ angĩarĩ na marks njega kũrĩ icio. Aya no gĩcunjĩ kĩnini tu kĩa arutwo arĩa rũciũ rwao ruhana ta ũtukũ mũtumanu kumana na mathĩna matiganĩte marĩa magũmĩire mĩciĩ-inĩ yao. Baba yake hana kazi, ni kibarua tu anafanya, na isitoshe akona mtoto wa form 3 already mwenye analipia. So unaona hii ni stress ingine kuongezea na hatuna any source of income. Mathĩna maya marĩ mũgarũ na kĩranĩro gĩa President Uhuru Kenyatta mwaka mũthiru gĩa atĩ mũrutwo ahĩtũke kana agwe akorwo na mbeca kana age, arutwo othe marekire kigeranio gĩa KCPE no nginyagia matonye secondary. Ona gũtuĩka thirikari yugĩte no nginyagia mũrutwo wothe wekire kigeranio gĩa KCPE aingĩre kĩrathi gĩa form 1, kũrĩ na angĩ matarĩ na mbere kana thutha, na kũrĩo kũingĩra secondary no kĩroto na mwĩhoko wao ũrĩ moko-inĩ ma andũ a wendi mwega. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.